Ũũ nĩguo gũkoretwo matũũra-inĩ maingĩ ma kaunti ya Baringo, mĩciĩ na mataũni ikĩhobanirio nĩ maĩ kumana na mbura nene ĩrĩa irathiĩ na mbere kura. Maji imeongezeka katika bahari ya Bogoria, bahari ya Baringo na bahari lingine naitwa 94. Hii bahari imeongezeka maji, na hii maji inatoka milima, sehemu ya Laikipia, sehemu za Nakuru, ya Mao. Hizi zote zinakuja sehemu ya Baringo South, Marika Sub County. Ona barabara kumwe nĩ ituagĩtwo na makĩria iria irĩ hakuhĩ na maria ma Bogoria na Baringo kaunti-inĩ ĩyo, na rĩu thirikari ĩrauga ũgwati ũyũ umanĩte na gũcenjia kwa rĩera bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa thĩ. Mambo ya climate change is real, na tukiona mambo haya yanafanyika yakifuatana within a year, si jambo la kawaida kuwa na mafuriko, tuwe na drought, tuwe na locust invasion, all within 1 year, back to back disasters. Mambo ya floods imekuwa kila mwaka mpaka tupate suluhisho la mwisho. Thirikari irauga maria mothe manana marĩa makoragwo gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley marĩ na maĩ matarĩ moneka ta mo mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ, na atĩ ithimi ta ici cia ũingĩ wa maĩ cionekire rĩa mũthia mbere ya wĩyathi. It is a phenomenon that needs very serious scientific research. Tujue ni kwa nini kila ziwa katika taifa letu linafurika. Wataalamu wanasema tangu mwaka wa 1961, water levels in our lakes have never risen up to the current level. Hata ukienda kaunti jirani ya Nakuru, nimekuwa kule ziwa Naivasha juzi, na ziwa hilo pia limefurika. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩranĩire gũteithĩrĩria bamĩrĩ na andũ arĩa mahutĩtio nĩ ũgwati ũyũ, ĩkĩũria thirikari cia kaunti onacio iteithĩrĩrie na kũria arĩa marĩ ũgwati-inĩ mambe mathame. Kama vile barabara ya Tangulbei zimekatwa, so hatufikii sehemu ya Churo na hata kuelekea Laikipia na kule Samburu County. Pia barabara ya kutoka hapa Marigat kuelekea kule sehemu za Tiati, hapo Loruk maji imefunga barabara. Kwa hivyo kila mmoja wetu unapofika pale ujihatari na akae ukiangalia kabisa, usitembee usiku. Ũgwati wa mbura ĩkĩrĩte gĩthimi nĩ ũgũmĩire bũrũri na njĩra nene mwaka ũyũ, kuma o mbura ĩrĩa kũmwe yaringire mweri-inĩ wa gatatũ na kũngĩ ndĩrĩ yakĩa, na nĩ icũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo na andũ amwe makorwo nĩ mĩoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.